I want to announce my presence. Ni kwendia guoya. Asa. Yana gatuhu. Wagwa ndungihota kugura. Wethe ni wega mundu kwiyihuragio na hinda kweka na gutari kwega. Nie wakwa ndingĩendia. Aigeria mwahara. Ki? Guoya. Wewe waiga wi mucera? Ndi mucera. Mucera ni mataceraga na thi. Wewe ndungĩenda kuona muthini handu. Ithe tigĩjikaraga nawe, ndigĩcera na muthini. Hena thimũ iganga mũikoiga tikuo guciara tikumia. Nage akiuga kuinĩria ngakindira. Kuinĩria mũno gũtingĩtũma ũciare. Atukuga atia? Hena yora cithio mara gucithio mara. Ithe tiguo mathi ati matimakaio nĩ nene warĩ otagĩrĩ atamuhiũrĩrie warĩ. Matimakaio nĩ nene warĩ otamuhiũrĩrie warĩ. Orereti undu asa wira wi haria muhiũrĩri-inĩ ene mwana wakwaragia githungu no wamurutire kwaragia githungu gutire na majiraga ndu makwata rigwetia kwa ngitia gutiri mundu abudithie mwana wako kwaria githungu ariria atari tara mbere igire atia tuikarete hau nyumba tukimwita thutha wa miaka 3 arore around 3.5 years riu twamwita ri ndio ni ambitie gutwika mama kutoria na githungu amwitie ndo kaiga no I don't want riu twamwita ri atulire I am not coming I'm busy kiune kiuge kia mbere hiyo ni statement yake hapa I'm not coming I'm busy ena miaka igana hindi yo 3.5 na tumia matige kunywa njohi na ruhia manyua na ki na ndahi we nyua na ki ndahi thidi yako ti kunywa njohi na ruhia mutumia nyita ithari mwetu akiruonia njira ateka atia akiruonia njira yake ciunagwo rukomo kimenya kamenya